Ngatho cia mwanya hwainĩ wa ũmũthĩ ngĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno ya gũthũrima kana ya kũmũrĩka. Nĩtuge mũndũ nĩ kĩmũrĩ already nĩ kũmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kana ĩrĩa mũndũ atabatiĩ kũgera kana ĩrĩa ũbatiĩ kũgerera. Koguo ngakũnyita ũgeni ngakũria wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ na mũruna wakwa ena kanua nĩguo njiguaga he mũndũ werirwo ũguo ndĩna kanua he mũndũ werirwo atĩrĩrĩ atĩ ena kanua nĩ ekwĩyugĩra. Na niĩ ningĩ ena kanua nĩ ngwĩyugĩra. Nĩ ngatho mũno kũrĩ Mũtũmbi tondũ wa kanyaka kega ka hwainĩ ũyũ mwega atũhe nĩguo tũke tũmũrĩke merĩ matatũ nĩguo tũkĩmenye ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na tũbatiĩ gũthiĩ, nĩ tondũ tũingĩrĩte ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra Mũtũmbi. Tũmenye njĩra ĩrĩa njega na njagĩrĩru ya kũmwathĩkĩra ĩna gũkĩmũkenia. Ndĩ thayũ niĩ, we nĩ ũrĩ thayũ hwainĩ ũyũ mwega? Karibuni sana twarie merĩ matatũ tũkĩmenye nĩ atĩa tũbatiĩ gũikara. Thengiũ. Thengiũ. Na tũtanathiĩ na mbere nĩ tũragia mwĩroreri na mũthikĩria witũ tuone kana gwĩ kĩndũ kĩna thĩna, na ndiũĩ kana nĩ megũtwĩtĩkĩria tũthoge, atĩ nĩ megũtwĩtĩkĩria tũthoge kana mekuga twambe tũkinyangĩre o hau. Megũtwĩra ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Reke tuone. Thayũ thayũ commented from Saudi Arabia. Aya nĩtuona kũrĩa tũkinyĩte. Tũkinyĩte rĩu twĩkĩrĩa tũkinyĩte tuko Saudi Arabia rĩu. Nĩ thayũ thayũ ariũ a baba. Law and testimony. Ndiramenya kana twĩ sawa. Twĩ sawa, no nengererie hau ũguo. Loud and clear. Ndiũĩ kana maũndũ me sawa, tũthiĩ na mbere. Mko sawa? Kĩrĩa mbica na kila kĩndũ kana ingĩ nĩ ciũrire tũthoge nĩ ciũrire tũthoge? Twĩkĩre video haha ũũ twethe no twĩkĩre video itũ haha ũũ tũreyona. Twĩkĩrage video haha itũ nĩgetha mangĩcererwo nĩ gũtwĩra tũgakorwo ithuĩ nĩ tũreyona. Tũkona kana twĩkĩre kiria, tũkona kana tũkaigua kana nĩ tũrakĩiguĩkana, gũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũrakĩarĩria mwena ũyũ. Kaĩ itarona kĩrĩa nĩkĩĩ anga niĩ twĩ live? Ndiramĩona. Ndamĩona rĩu. Ndĩrona nyamũ ĩ nyamũ nĩ njega rĩu ndona nyamũ nĩ njega. Nĩ tweyona haha loud and clear. Reke tuone clear. Yes, live from Yemen. Yemen. Picha na sauti sawa. Iko sawa kabisa. Twakorwo twacenjia indo itiganĩte gũkũ ũguo nĩgetha tũtigagĩke atĩ ningĩ mũno, tũtigakĩũre mũno, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩthondekaga nĩgetha twatua kũheana ũhoro haha ũguo hatarĩ tũkaheana hatarĩ kũgamba kana ca, nĩgetha kiugo gĩothe gĩkaiguĩka nĩ ũndũ wa hau kiugo kũiguĩka. Mũtũmbi nĩ he ũndũ aregire ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra waheanirwo direct nĩgetha mũndũ wothe ahote kũ access atĩa kĩanĩtwo direct kũu ndũngĩgwatia atĩ ndwarĩ na roho, atĩ nĩkĩo ũtataũkĩirwo. Ũguo gũtirabatara atĩ uge nĩ roho rĩngĩ itaramenya. Nĩ by the way tuge kiugo haha ũũ kĩrĩra nĩkĩo ndũrabatara roho nĩgetha ũnyite kĩrĩra kana nĩgetha ũtaũkwo nĩ kĩrĩra. Na nĩkĩĩ kanitha-inĩ twakĩragwo ndirĩkĩtie statement ũmenye nĩ kũru. Ndũrabatara roho nĩguo yani kĩrĩra ũkorwo ũkĩnyita ĩ watho, yani kĩhũthĩra watho. Ndũrabatara kĩrĩra nĩgetha ũigue watho.
yani ndurabatara roho nigetha wigue watho nĩguo no ni roho yani no ni watho urabatara niguo ugie roho ũguo atĩ nĩguo ũgĩe roho wambe ũkorwo wĩna kĩrĩra no kanitha-inĩ kũrutanaguo ũgĩe roho nĩguo ũtaũkwo nĩ kĩo kĩa mũtũũmbi. Ngoria atiriri, ngoria kĩũria kĩhũthũ. No akora tuge mũmaraya ũmere he kiugo gĩa Saitani gĩtirendaga mũno kanitha ũngĩkora mũmaraya reke tũtige kũhũthĩra mũmaraya, reke tũhũthĩre mũici kana tuge tũkome tũcarie mũndũ tuge mwanake ũkomaga na nyina mwanake ũyũ nigetha ataũkwo ti wega ekaga ekũrutĩrwo kũroho yani ndanjĩra ekũrutĩrwo kũroho ndangĩgũtihũrwo roho ngima yani roho oke nigetha ũmenye ndona rĩu hau already nĩ kũgarũranie na njĩra nene mũno tondũ rĩrĩ Kenya mbethoni tondũ rĩu atirĩrĩ mũndũ aranjĩrire kiugo Biblia yothe nĩ njega nĩ njigananu wega ndirĩ handũ wĩna thĩna aranjĩrire ndĩ na thĩna anjĩrire thiĩ hoe Ngai ahe roho nĩguo hote gũtaũkwo ona gũkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũhoe Ngai amotithie gũkũrana maroho no werwo ũguo na mbere roho ũraruta kũ nigetha ũhoe Ngai akũhotithie gũkũrana na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩrĩra-inĩ na nigetha Ngai akũigua ũrabatara gũkorwo wĩ kĩrĩra-inĩ ndikana nona rĩrĩ mũrigo yani atĩrĩrĩ he kĩndũ ũrenda kũ access mbere ya kĩngĩ ũcio ũkorwo wĩ mũrigo ũngĩenda kũrũga mĩtaratara atĩ ũrenda kũnyita mũgwanja na ndũnyitĩte igĩrĩ gũtihotekeka rũcio rũu nĩ mũrigo ũmũthĩ ũyũ maũndũ maya ma gũcokia kĩrĩra tũngĩrũgĩrĩra nĩ mũrigo ũngĩtuĩka mũrigo ũguo nĩ mĩtaratara nĩ ikinya gwa ikinya ũkinyanĩre ũrĩa mũtũmbi arenda kana nginya ũhoro wĩgiĩ ta rĩu kũhingia revival nĩ mĩtaratara nginya maũndũ mothe yani reke njuge rĩrĩ maũndũ mothe nĩ mĩtaratara atĩa ta rĩu ũtangĩgĩbundithia mũndũ Jesũ ũtamũbundithĩtie watho no kanitha tũkĩambaga gũbundithia ũhoro wa Jesũ rĩu ũcio nĩguo thĩna nona ithuothe rĩu twakorwo twĩ irima tarora haha okorwo nĩ Johana 14:15 okorwo nĩ mũnyenda rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa na niĩ nĩ ngahoya ithe witũ nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene na nĩwe roho ũrĩa wa ma koguo waigua maathani nĩguo ũraheo roho no rĩu kanitha ũrutanaga ũgĩe roho nĩguo ũmenye kiugo ta rĩu tũcoke haha verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro na nĩngwenda ũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ wega mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke nĩ kuga atĩa andũ ũyũ nĩ Jesũ ũraria haha andũ arĩa ararĩria nĩ arĩkũ nĩ arĩa mwĩhokete andũ arĩa mehokete Ngai already yarĩ koguo atĩrĩrĩ nigetha ũ access Jesũ ũrabatara gũkorwo wĩkĩte atĩa wambe wĩhokete mũtũmbi ũkorwo wĩhokete mũtũmbi rĩu rĩ no ũgĩthiĩ kwĩ Jesũ we ũgĩthiĩ kwĩ Jesũ nwambaga kwĩhoka mũtũmbi no ambĩte kwĩhoka mũtũmbi kana wathirĩria kwĩ Jesũ direct kanitha-inĩ tũthiaga kwĩ Jesũ direct na nĩũĩ hakagĩa thĩna he handũ twarĩ nawe twathiĩte hĩndĩ ĩmwe tene ngĩigua Jesũ nĩ Ngai no ũririkane rĩrĩ tũgĩthoma rĩandĩko rĩrĩ ta thikĩrĩria rĩandĩko rĩrĩ twarĩthomire atĩrĩrĩ nginagĩrwo no rutie hau rũgongo ngĩkĩrutia hau rũgongo rĩa njanjiri ĩmwe Jesũ nĩoigire maũndũ macio agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩ ĩno nĩ Johana 17 hingo nĩ nginyu gocithia mũrũguo nĩgetha nake mũrũguo akũgocithie nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie atĩ gocithia mũrũguo nĩgetha nake akũgocithie koguo nũ ũgocithagia mũrũwe nĩ ithe kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe
mũrũ wa Ngai athaga andũ arĩkũ? Andũ othe kũringana na ũrĩa ahetwo hinya Wa gwatha kĩ? gwatha andũ Koguo othe. either wĩ thingira, Ĩĩ, either wĩ Mũithĩramu, ĩĩ, either wĩ Mũkristo, ĩĩ. either wĩ Mũjudaism, andũ othe mathagwo nũ? Mabatiĩ gwathwo Either wĩ Mũpagani, andũ othe mathagwo. nĩ Mũriũ. Ĩhĩ ti mabatiĩ. Akiuga kũringana Kũringana na ũrĩa Kwagĩrĩire nĩ ti kwagĩrĩire. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. na mũthĩ tũgĩrĩte ũgethwo nĩ kweli. Rĩu rĩ, koguo nĩkĩo he ũndũ ũtarataũkĩka, nĩkĩo mũndũ angĩigua tondũ ũcio ũramũhĩnga ta ũraritũha. He handũ hathiũretwo. He ũndũ ti gũthiũrwo, he ũndũ ũtarataũkĩka haha, nĩkĩo mũndũ angĩrigwo nĩ atĩa ũguo. Tondũ nginya andũ arĩa matoĩ mũriũ wa Ngai bado nĩ amathaga. Ona ũtamũĩ Kena ndaragwatha. Kena ndũkoe. Nyite. Riũa gũthũa nĩ hinya wa kĩrĩra. Nĩguo. Kũratha nĩ hinya wa kĩrĩra. Kuura Nĩ hinya wa kĩrĩra. ũgakuura. Nĩ hinya wa kĩrĩra. Ũgatuĩka wĩkaga atĩa wĩna ngari? Gũkĩthaga. Hau wathagwo nĩ kĩrĩra gwĩka ũguo. Ĩĩ. Kĩrĩra kĩu nĩkĩo mũrũ wa Ngai. Koguo Nĩ athaga andũ andũ othe. Nĩwanyita nginya ng'ombe nginya kila kĩndũ. Nĩwe watha. Nĩwe wathaga. Gĩthikĩria mũrũ wa kiugo. Ekiugo. Athaga andũ Andũ othe. Njikara nyitwo hau ũguo. Ndĩgũthiũthũ. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete. Thikĩrĩria. Rĩu kando atĩ nĩ athaga andũ othe hena andũ Ngai akũmũrũmĩra mũno. Hena andũ gakakundi. Ithuothe tũrathwo nĩ mũrũ wa mũndũ. No nĩ harĩ amwe gakundi Mekũrũmwo nĩ Ngai anengerwo. gatagatĩ ka andũ aya othe. He arĩa marũmwo. He mekũrũmwo nĩgetha manengerwo mũriũ. Rĩu acio amahe muoyo wa tene na tene. Koguo atĩrĩrĩ, nĩgetha wone muoyo nĩ Ngai ũbataraga gũkũnengerana kwĩ mũriũ. Tigĩrĩria nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Arĩa arũmĩte akamũhe. Acio nĩo. No othe nĩ mathagwo nũ? Rĩu arĩa arũmĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ arĩa maingĩrĩte kiugo-inĩ. Maone muoyo wake. Wa tene na tene. Ta thikĩrĩria tũgaikinya haha ũru haha, twakinya haha kanitha ciothe ikahingwo ka. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie. Haha kandĩkwo ta nĩwe Jesũ Kristo. Ta thikĩrĩria. Ciugo cia Jesũ, Jesũ ndangĩaugire na nĩwe Jesũ Kristo. Icio nĩ ciugo cia mwandĩki. Kuongerera. Na tũkũnyite he mũndũ ũkugĩte atĩ Biblia. Anjĩrĩ ndĩ mahĩtia. Ta thikĩrĩria. Ũyũ nĩ mwandĩki. Andĩki a Biblia nĩ marauga atĩrĩrĩ, na nĩwe Jesũ Kristo. Kũmenya nĩ kũmenya muoyo wa tene na tene, nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya ũrĩa arekirie. Na ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie ti Jesũ. Ta thikĩrĩria andũ manyite wega. Ũrĩa arekirie nĩ ũira. Kũmenya Ngai ũmwe wa ma nĩ watho. Na ũrĩa arekirie akĩkuma system yothe ya nabii kiu mokaga nakĩo akĩrĩkio ũrekio wa Ngai. Ti Isaya, ti Jeremia, ti Ezekieli, ti Danieli na arĩa angĩ, ti Hosea. Aca nĩ kiu oka nakĩo nĩkĩo ũrekio wa Ngai. Koguo nĩkĩo nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Nĩkĩ ti Jesũ Kristo? Tondũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai nĩwe ici igĩrĩ. Mũrũ wa Ngai nĩwe ici igĩrĩ. Nĩwe watho na ũira. Nĩwe kĩrĩra, nĩwe watho na ũira. Nĩwe watho na ũira yani. Na nĩwe watho na ũira yana jangu. Rĩu angĩkorwo kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie nĩguo muoyo nĩ ũngĩmenya Ngai ũmwe ndũkinyanĩire. Nĩ ũngĩmenya ũrĩa arekirie ndũkinyanĩire. Na nĩ ũrĩa arekirie bado nĩho haroneka Jesũ egatũrũme.
tiga kiugo gaturu Gatũrũme. hau nĩ haroneke rĩu twakĩgĩa thĩna angĩkorwo kũmenya Ngai na Jesũ nĩguo muoyo yani kũmenya Ngai na ũrĩa arekirie nĩguo muoyo ũkorwo mũthĩ wĩrwo Jesũ nĩwe Ngai koguo ũhoro wĩgiĩ Ngai nĩ wakunĩkwo kana ndũgũkorwo ũkunĩkĩte Mũkunĩke. Na nĩguo kanitha-inĩ twanarutana tondũ rĩu nĩehera nĩtweheria ithe eherio nĩkĩ tondũ nĩwe wĩna masharti woya yani wahutania na mũirĩtu ũkamũhikia nĩguo mũirĩtu ti mũtumia ti hutania na mũtumia wene hau wanjie kuga atĩ mũirĩtu mũhikie ndari ũhoro wa mũirĩtu hutania na mũirĩtu ũgeka atĩa muoe mũhikie ũroka nĩwanyita ndĩ kũnyita koguo nĩ maũndũ maigana nĩ maũndũ merĩ maũndũ maya merĩ mangĩtigana nĩ tuora watho na ũira na nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma nĩkĩ ta tũrore atĩ na tondũ nĩagĩtĩkĩrĩkĩte arĩ we kĩmuonirie mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ no nĩ rũgũ rũu nĩ Musa nĩwe wonirio mĩthiĩre ya Ngai koguo Musa nĩetĩkĩrĩkĩte kana nĩwe ũĩ Ngai ũngĩenda kũmenya Ngai ũria Musa nĩguo igana kwa igana no rĩu andũ na nĩwe nginya nyĩmbo ingĩ ikĩinwo iria ũmũthĩ ũguo nĩ marufuku itinagwo nĩwe gĩtina kĩa ũhonokio here bata inaga ũguo arĩa nini Musa Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria gĩũka kũhikia tondũ Ngai etagwo mũtoria Musa nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo nĩcirariganĩra twĩkaga kanitha-inĩ 29 twĩkaga kanitha-inĩ rĩu nĩiragĩrirwo rĩu kaĩ watigire kanitha watigire kanitha ndatigire thutha wa gũkĩmenya ma na magĩkĩngũra ũkombo-inĩ na rĩu nyĩmbo cia kĩroho nyĩmbo cia kĩroho namba 29 atĩ Musa nĩagĩakena he Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩa ũhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ cira nĩguo angĩkorwo nĩtũina atĩ nĩ kwainwo wega atĩ Musa nĩwe gĩtina kĩa ũhonokio wathiĩ kanitha Musa ekuo ndarĩ kũu koguo nĩ kũhonoke kũhonoke ona nĩkĩo rwĩmbo rũrũ ũmũthĩ ũguo rũtarĩ variũ tondũ Musa nĩmũkinyangĩrĩrie thĩ ũmũthĩ Musa nĩakinyangĩrĩirio thĩ na njĩra ya kuga maũndũ marĩa athĩtwo nĩmathirire kwanza nĩmathũkagĩrĩria mũno maugaga watho wa Musa ndwarĩ mwega ũgathũkĩrĩrio mũno mũno makĩria ũguo nyĩmbo ta ici tondũ nĩcikĩinagwo nĩũrakora makĩina no matirataũkwo nĩkĩĩ nĩguo marauga ona he rwĩmbo ona tũtanamahau he nyĩmbo he rwĩmbo rwanakorwo ngĩrigwo kaĩ andũ makanyitaga he rwĩmbo rũu namba 96 rũrũ nĩ Ngai waheire mwana wake tũtanathiĩ na mbere na ndereti ũmũthĩ he rĩrĩ he gĩbungo kĩinagwo ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma gĩthene gũkĩra irĩma ciothe tambe tũtũrore ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo
Nĩ atĩa tataũra. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ Mhm. nĩ kuga atĩ andũ arĩa matarĩ na kĩrĩra-rĩ Mhm. nĩ maretwo Kũ kĩrĩra-inĩ kĩa Mũtũmbi. kũ Kĩrĩra gĩkĩ-rĩ Mhm. nĩkĩo kĩna muoyo. nĩguo rĩu ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ wambie haha twambe tũtaũkwo gũtirĩ gwakorwo na call ya ndũrĩrĩ. Gũtirĩ call ya ndũrĩrĩ. Gũtirĩ gwakorwo na call ya ndũrĩrĩ. Rĩu nyite wega atĩa Ngai rĩrĩa oire Isiraeli akĩmacokanĩrĩria gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo mĩtaratara atĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ angĩenda nĩ sawa, no gũtirĩ hĩndĩ arĩoka gwĩtwo, ndarĩ atũmanĩrwo. gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwabangwo atĩ ndũrĩrĩ ciothe kuma hĩndĩ ya rĩu kuma hĩndĩ ya nĩ Nuhu tondũ nĩwe yarĩ na andũ anana rĩu ndũngĩgĩtara atĩ ndũrĩrĩ ciothe kuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ na mbere rĩrĩa ũhoro waheanirwo gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwoka gwĩtanwo andũ othe maingĩre ũthamaki-inĩ. Aca. Gũkaga gakurubu kana Ngai rĩrĩa atũmanĩra ndũrĩrĩ cigĩrwo. aca ndarĩ atũmana no nĩ makoragwo na access ya rĩrĩ ũrĩa ũkwenda aingĩre hena njĩra rĩu ĩrĩa ĩhetwo Mũrango nĩ mũhingũre ũngĩũka ũngĩenda ndũngĩhingĩrĩrio. No no ndĩratũmana ũgĩrwo ũke. koguo rwĩmbo rũrũ rũkiuga atĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ haha tũraria ũhoro wĩgiĩ revival. Revival nĩyo ĩna call ya ndũrĩrĩ. Mathiĩ kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa-inĩ kĩa Mũtũmbi na nĩkĩo Zayuni. Hena tofauti ya Jerusalem na Zayuni thĩinĩ wa kĩrĩra. Jerusalem nĩ kĩrĩra kĩrĩa tũtũrĩte nakĩo tũrũmĩrĩire, na Zayuni nĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩgoka kũrigita Zayuni, kũrigita Jerusalem. Cokera hau rĩngĩ. Jerusalem nĩ kĩrĩra kĩrĩa tũtũrĩte nakĩo thĩinĩ wa ũhoro, thĩinĩ wa ũrathi. Nĩ kĩrĩra kĩrĩa tũtũrĩte nakĩo gĩkĩ tairu ta nginya ta Biblia-inĩ kĩrĩa kĩu tũkoretwo nakĩo nĩkĩo Jerusalem. Zayuni nĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩgoka kũrigita gĩkĩ kũrĩa gĩkĩ kĩmomokete harĩa gĩthũkĩte kĩrĩa gĩgoka gũgĩthondeka nĩkĩo Jerusalem. Nĩkĩo Zayuni na nĩkĩo New Jerusalem. Gĩkoragwo nĩyo New Jerusalem. Ti uge atĩ nĩ itũũra rĩrĩa rĩonekire. Itũũra rĩu nĩ kĩrĩra kĩronekire gĩgĩũka kũhonia kĩrĩra, nĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro kĩrĩa kĩroka gĩthondeke gĩkĩ tũtũrĩte nakĩo. Na rĩu kĩrĩma kĩu na nĩkĩo tũgĩte Zayuni. Na nĩkĩo gũtuĩkaga Zayuni nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene kana gĩgakorwo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene thĩ yothe. Nĩkĩo ndũrĩrĩ ici rĩu ciretwo nĩ revival cirerwo ciũke kĩrĩma-inĩ kĩu gĩkĩ Zayuni. Ndĩranyita ndĩmũnyita kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ? Koguo ti kĩrĩma as in kĩhumbu gĩa tĩri, twaria ũhoro wa kĩrĩ ti kĩrĩma gĩkĩ Kilimanjaro. Na nĩkĩo kona korwo atĩrĩrĩ na mũhuhu Kenya atĩ Mount Kenya nĩyo Zayuni. Nĩ ũtaũri ũthũkaga no nĩ kĩrĩa gĩkoima Kenya nĩkĩo Zayuni ti Mount Kenya. Nĩ kwaga gũtaũkĩrwo wega atĩ ti kĩrĩma gĩkĩ gĩa kĩrĩma, ti kĩrĩma kĩrĩa gĩa kĩrĩma, nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩkoima Kenya na nĩkĩo Zayuni. Kwa revival ĩkambĩrĩria nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩgatonywo nĩ ndũrĩrĩ icio gĩkambatwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thiĩ na mbere na rwĩmbo rũu ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ igĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Gũkinya hau omeni andũ arĩa nĩmandĩkaga nyĩmbo ici na kaũndũ keho nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩkaruma Ngai nĩũkoherwo, ũngĩkaruma mũriũ nĩũgĩkaruma roho. Nĩkĩ? Karoho karĩ wau gathikĩrĩria. Already nĩtwaumire kĩrĩra-inĩ kana nĩtwaumire watho-inĩ ũkĩrũgamĩrĩra Ngai tũkiuma tũkĩũrĩra kwĩ mũriũ, yani tũkĩruma mũriũ no nĩtwaheo last chance ya revival ya gũtonya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa nĩyo ĩratanio na roho. Rĩu ti roho rĩu
Nĩ twĩkĩte game nene mũno no nĩ twaheo chance ĩmwe. Yani ituĩro ritũ nĩ gĩkuũ no nĩ twaheo chance. Revival. Nĩ maũndũ ma caitani. He ũndũ yani ũngĩoererwo nĩ ha ũngĩoererwo. Yani ũgũbatiĩ gũkua tondũ wa maũndũ ma merĩ. Waheo chance ya mũico wamĩthugumĩra. Atigũthugumĩra. Nĩguo. Kũmĩgera kĩene na njĩra nguhĩ. Wĩna chance. Watene ya mũico ndũkĩne ĩngĩ. Ndũngĩoherwo. Nĩkĩo ũguo. Ho nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra. Ĩtigo tũguo nĩ Zayuni kĩrĩra kĩrĩa gĩkauma Kenya. Zayuni nĩguo. Nĩyo. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na amathani. Kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ, Zayuni gũgakorwo na indo cigana, nyĩmbo cigana. Nyĩmbo igĩrĩ. Nĩ tũra twĩkĩnyitanaga mũno na wega biũ. Rwĩmbo rũu rwaina gũtaũkwoya mũno. Kĩrĩma-inĩ kĩu ũguo ĩ hena rwĩmbo. Yani hena rwĩmbo rwa Musa nĩ watho na rwa gatũrũme nĩ ũira. Ũira. Kĩndũ cikĩ ci hamwe. Nĩ andũ arĩa methambĩte nĩkĩ nakĩ na maathani. Ũkaiga maathani haha ndiaga. Ũkarora atĩrĩrĩ ndirĩ na ngai ĩngĩ wathiĩ ikũrũkaga ndithondekete mũhianano ngaikũrũka ndigota rĩtwa rĩa Ngai na itherũ nĩ ndutaga wĩra thikũ ithatũ ngahurũka ya mũgwanja ũkaingĩra rĩa gatano ũkona atĩ baba na mami ndikametĩĩte. Ũgathiĩ rĩa gatandatũ ũkona ndiũragaga mũndũ. Rĩa mũgwanja mũtumia ũyũ nĩona ndĩmuonaga ngeheta. Rĩa kanana ndiendaga indo ciene ndiaga. Rĩa kenda ngwendaga kuga atĩ ndũrĩ buratha ũrĩa ngwendaga kuga ndũrĩ buratha ũyũ ũratwatha kana ũyũ wathiĩ ũguo. Rĩa ikũmi ndicumakagia indo. Warora ũguo maũndũ macio mothe ũguo nĩkuo gwĩthamba na maathani. Rĩu andũ maugaga gwĩthamba kanitha gwĩragwo gwĩthamba nakĩ rwĩmbo-inĩ rũu rwainagwo atĩa gwĩthamba nakĩ na mwathani. Mwathani mũndũ ethambaga nake atĩa. Ngũcia mũndũ no anjie kuga nĩ thakame yake no tũngĩthoma ĩno tũcoke haha ũguo 15:3 ĩrauga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Johana, inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Koguo Jesũ akĩaria na arutwo ake amerire nĩ atheru nĩ ũndũ wa kĩ ũrĩa anamahe. Koguo andũ matheragio na kĩ nĩ ũhoro. Koguo nĩ andũ arĩa methambĩte na ũhoro nĩguo maathani. Andũ arĩa methambĩte na kĩ na maathani. Twanyitana hau ũguo tũthiĩ na rwĩmbo rũu rũrathiĩ na mbere atĩa. Nĩkwendaga kuona rwĩmbo rũu tondũ ndĩratariganĩra. Namba 29 29 nyĩmbo cia kĩroho 29 nĩ kĩrĩa 96 ndoĩ nyĩmbo ici kidogo. Yani gabuku kau nĩ karĩ mũciĩ koguo nĩ ndahotaga gũkorwo nĩ ndĩrona maũndũ macio mothe. Tũthiĩ na mbere tũkinyĩte ibuku gĩa kĩgana. Rĩu nĩgwĩta kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na amathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia anabii na ciatũmwo na ciana cia Roho Mehoce na maathani Musa thĩinĩ wao Jesũ e mbere na Musa nĩ akuire kũringana na kĩ gera kanitha. Koguo angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ tũrorete nakũ nĩtũrĩte mũno.
hadi ndirekera jembe njikire haha bana tutire turanjia ngima uria wa watho na nĩ ũkĩhonia Kenyatta njikire haha ũguo rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũguo mĩtaratara he ũndũ ũtabatiĩ kwambĩrĩria ũtathiĩte ũrĩa ũngĩ, yani ũtambĩrĩirie ũrĩa ũngĩ. ndũngĩmenya Jesũ ũtaramenya Musa, ndũngĩmenya Jesũ ũtambĩte kũrutwo nĩ Ngai. tiguo ũguo rĩu. Johana tarora ĩyo Johana yũndũ nĩ Biblia ĩno Johana 6 nĩ ũgũthoma ĩno Johana 6:44-45 ndũngĩmenya ĩyo nĩ mĩtaratara kamwe tũthiĩte mĩtaratara ya maũndũ mangĩ nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ya tuge ya revival. Johana 6 kamwari ka 41 karauga atĩrĩrĩ, Johana 6 kamwari ka 41 44 karauga ũũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandĩkirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe nĩ makarutwo ũhoro nĩ Ngai, atĩ andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro wĩ ithe witũ agakĩwĩruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Koguo mũndũ wothe wĩiguĩrĩire ũhoro kwĩ Ngai ũcio nĩ ũthiaga kwĩ Jesũ. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa wacenjirio. Na nĩ wĩrĩke ngwĩre ũmenye atĩrĩrĩ, ũngiuga atĩ ũkwambĩrĩra Jesũ ũthiĩ kwĩ Ngai ndũngĩona muoyo, tondũ ona nĩ impossible. Koguo ũgũkorwo ũthondekeirwo Jesũ waku wa maheni na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo tarĩu kũmenya Ngai arakwĩra ndũkaiye kana kũmenya Ngai arakwĩra ndũkonoragane, wamenya Jesũ agakwĩra ndũkanarakaranĩre, rĩu ũngĩkorwo atĩ wambire kwaga kũrakaranĩra rĩu yani wacoka werwo ndũkorage, yani ũngĩhota atĩa kwanjia reverse, atĩ ũkĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa werirwo atĩ ndũkarakaranagĩre bado no ũroraganaga, rĩu ũrathiĩ ũguo ũratiga kũraga. Nĩkĩ gĩbatiĩ kwambĩrĩra? Nĩ wambe kũraga arabu ũcoke ũthiĩ maũndũ marakara mathiĩ mahũĩte. Ta kwa mũhiano okorwo nĩ ta gũtharia, wambe ũtige, yani wambe ũtige gũtharia ũcoke nginya ũhoro wĩgiĩ kuona mũndũ ũguo kamuma thutha na maitho ũhoro ũcio ũthiĩ ũthirĩte. No rĩu no ndũgĩkorwo atĩ nĩũkananyita mwathiĩ kũ o rĩmwe no wakinya waya twacoka imeanguka haya we imezima stima. Nĩ atĩa gwacoka gwathiĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ, kana no mabicano ma kĩrĩa ndiũkananyita. Koguo maũndũ mabatiĩ, mũndũ ambagia gwathĩka kĩmwĩrĩ, hakiri igathiĩ itherete. Tondũ rĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano he kanda nyendaga kũhũthĩra ĩho yetagwo, kanda ĩho ĩyo yugaga tondũ nĩ mũhunjia nĩyo kĩanagĩrĩra, yetagwo kanda ĩho yaiyaga mathandũkũ.
gĩtagwo ĩbĩra. Karĩa aiyaga mathandũkũ nĩaigaga atĩrĩrĩ, yani hĩndĩ ĩrĩa aiyaga ĩna rĩathani ina rĩathani rĩa kanana no agĩthiĩ agĩtiga no mũndũ ũcio ona akĩhunjia gũkũ ũguo nĩathiaga ũguo akauna injiri atĩa, tondũ nĩathiaga akona atĩ he mũndũ wakuona nĩathiĩ kuona ithandũkũ rĩa goro akauga nawe korwo nĩrĩo ndathũkũma, koguo mũndũ ũcio injiri ndarĩ arakinyanĩra watho-inĩ nĩakinyanĩire hoya tene nĩatigire no injiri-inĩ ndarĩ aroka wega thĩinĩ wa rĩathani rĩu ti mathani maya mangĩ thĩinĩ wa rĩathani rĩu ũguo nĩakira akoiga atĩa korwo nĩ hĩndĩ ĩyo korwo mũndũ ũcio athiĩ kuona ithandũkũ rĩu rĩoro ũguo ngira ngaigua ta angĩcokera wĩra ũyũ ndikanyita, koguo ndangĩtiga atĩ tarĩu ũcio ndangĩahotire atĩ gũtiga kuga ũguo mbere ya gũkũria atĩ akorwo nĩatigire kwĩrirĩria no athonge mĩeri igana ũna no kũhoteke gũtingĩhotekeka ndũgĩkorwo atĩ nĩũtigĩte kwĩrirĩria na ũrahũkũria rĩu ũguo nĩguo ndũbatiĩ kwambĩrĩra injiri ya Jesũ ũbatiĩ kwambĩrĩra injiri ya watho yani atĩrĩrĩ ũbatiĩ kwamba kũmenya Ngai nĩguo ũmenye mũriũ nĩgetha ũmenye ũrĩa arekirie na ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa watũmire nginya kũgũrĩrio yandĩkwo na andũ makĩanjia kuonio thĩna nĩ ũndũ wa kũnyitithania maũndũ macio merĩ ndanatarĩria tũcoke haha thĩinĩ wa mũtaratara rĩu nĩ tondũ nĩtwo ũmenyeru waho ũguo haha tũkarĩa bahati haha bado andũ mena bahati mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria no akorwo ena bahati nene mũno atĩa number one thaa ici ũguo andũ nĩmahetwo rũtha othe gũcokerera Ngai kana gũthiĩ kwĩ Ngai andũ othe mahetwo rũtha na kũhana ũguo rĩrĩa kwanahingũrĩrwo ũguo nĩyo rĩtagwo ituĩka atĩ andũ othe macenjie no haha twĩna rwĩmbo rũrĩ nĩ gwĩtwo rĩu ireterwo rĩu andũ tondũ rĩu Aisiraeli nginya andũ arĩa mahetwo kĩrĩra nĩmehirie makĩiganana na ndũrĩrĩ koguo rĩu andũ othe maretwo na koro ĩmwe ithuothe nĩtũcokerere maathani ithuothe nĩtũthiĩ maathani-inĩ na revival nĩ koro ya revival nĩyo haha mũina rĩu wa roho kĩrĩma kĩrĩa kĩnene tũretwo ithuothe tũingĩre kũ tũingĩre kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩnene kĩo kĩrĩra haha tũgakorwo twĩna bahati tondũ korwo ti koro ya ndũrĩrĩ ithuĩ tũtarĩ na thakame ya ndũrĩrĩ nĩtũngĩona mwaki tondũ nĩtũngĩacirithio na akorwo mwĩrĩ tarĩu ũkorwo nĩũngĩacirithio atĩ akorwo wahikirie mũtumia waku orĩtio nĩ mũndũ nĩũngĩanjia gũtuĩrwo okorwo amũhikirie ona tuge atarĩ thingi nĩũngĩanjia gũtuĩrwo rĩu haha ũguo andũ othe marendwo macoke gũtekũmakania ũguo tondũ korwo hatirĩ na chance ĩno gũtirĩ ũngĩhonoka ona ũmwe kaingĩ injiri tũtuĩrĩirwo na injiri ĩrĩa yugĩte ndũkarore na andũ gũkũ maikara maciaro ciĩ nja gũtirĩ ũngĩhonoka andũ na ũtige wona mũndũ ũcio ũtige ũguo ũkanjia kũrwo Ngai tũmekĩrire ũguo na no ũrarora ũguo thiaga ũguo kamweke revival nĩyo Ngai akĩrĩ na nĩyo final ũtikaheana ũndũ ta ũcio rĩngĩ na ũtigakorwo na ũndũ ta ũcio rĩngĩ heragwo atĩ ũngĩruma Ngai no woherwo ũrume mũriũ no woherwo no roho na nĩyo ũgakorwo ũgĩkinyanĩria revival nĩgetha andũ maingĩre kĩrĩma ndikanyita nĩ kuta skill raini ya kiu atĩ rĩu mũndũ ta skill raini ya kiu ũngĩmwarĩrĩra ndũngĩoherwo raini ya kiu na Isaia arauga nĩ rũthiomi rwa Isaia arauga nĩ rũthiomi rwa rũng'athio in fact ona mũthikĩrĩria warĩ kanitha-inĩ ũguo nĩguo rĩu tweragwo mũndũ ũcio agĩa roho ndũngĩthaka nake nĩguo ndĩrĩũĩ kana nĩwanyita ndĩkũnyita rĩu rĩ no tũthiĩte wega rĩu rĩ
tucoke haho tondu hena mitaratara muno tondu ngikorwo haru ni hindi ni tari uhoro ni tari haha ni riri ni uhoro kwarirwo ringi tucoke handu hangi hanini nigetha tuke haha ni uhoro kwarirwo ringi Ngai arioke maita meri thi matina meri kenjuge matina arioke matina maigana matina meri thamera Deuteronomy 18:15 ni arioke Deuteronomy 18:18 na 18 Deuteronomy 18:15 gucokagia watho ugatire raugo umuthi ni turakinyira andu Lauda Declarer tutiurite every woman tutikuruma roho arauga tutikuruma roho Ngai yani mundu akahera yani imagine ni maundu mariku tutengite we inone thire hatire na tutengite nito imagine tuhetwo chance ya gucoka ni twikite maundu yani matangitari yani matangiandikwo yani matangitaririo guo maundu maya tukaganaga mundu ahingite kanuo mwico ati ni maundu macio ni mekagwo tariu ni gwakinya handu ati mathibitari matuike museum ati haha niho andu makomaga thoma twandike ruriandiko riu ni 18:15 Ngai mwene hinya waku ni egukiriria munabii otani aume thiini waku wa ariu a thoguo ucio niwe muriiguaga nigetha gukoneka koguo ni future nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie mwene hinya Ngai waku muthenya uria mwacemanitie o kuria Herobu niguo mukiuga atiri reke ndige gucoka kuigua mugambo wa mwene hinya Ngai wakwa kana njoke kuona mwaki uyu munene ringi onari nigetha ndigakue nake mwene hinya aikinjira atiri ndeto icio mwaria ni mauga wega ndeto icio moria ni mauga wega ningamukiriria koguo andu ni maugire woi ndugoke ndugacoka we tumanaga koguo Ngai akeranira koguo ithenya-ini riakwa ningokeria mundu ahana ta Musa na ningekira ciugo ciakwa kanua-ini gake nigetha auge maundu maria ngamwira riu nio riuka ria keri ria Ngai riri ria gukiriria mundu utarie ta Musa riu nirio riuka ria keri tondu riu Ngai niaugite riu riatuikire riu ndagoka koguo Musa wa keri ti Jesu asa tondu tathomeire 18:18 gatiriri ningamukiriria munabii aume thiini wa ariu a ithe wao otawe na ningekira ciugo ciakwa kanua-ini gake nake arie nao maundu mothe maria ngamwatha mundu uyu turariria uhoro wake kiugo gi kanua-ini gake kiugo giki kanua-ini gi Johana 14 Johana 14 kana cia 14 Johana 14 arauga atiriri raugo we uhorori agituika mundu agitwarania na ithui aiyuritwo ni utugi
na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri ota wa mwana wa mũmwe aumĩte kũrĩ ithe. Kanitha kana Bible scholar niga Deuteronomy 18:18 nĩ Jesu. Ona mũndũ no oige tũkiuga hau aciari tũtio ũguo. Ona arutwo matigirwo makiuga ũguo. No atĩrĩrĩ, Jesu nĩ kiugo gĩtuĩka mũndũ nĩguo. Koguo Jesu ti mũndũ wĩna kiugo. Jesu nĩ kiugo we mwenyewe. Twagira hau hena tofauti. Harĩa nĩ mũndũ gokĩrĩrio, nĩ mũndũ hana ta Musa ekirwo kiugo akauma thĩinĩ wa rũme ekirwo kiugo kanua-inĩ gake. No haha 14 nĩ kiugo gĩgatuĩka mũndũ. Nake ũrĩa Musa arĩ na kiugo, nake mũrũ wa Ngai nĩwe kiugo. Ũyũ tũragĩria haha na nĩwe mũrũ wa Daudi agakorwo na kiugo kanua-inĩ. Kũguũrĩrio kĩmũratha Kũrũri 19:11. Kũrũri 19:11. Kũrũri 19:11 ĩkuga atĩrĩrĩ. Kũrũri 19:11. Na nĩ ndonire igũrũ 19:11. Na nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte, na nĩ atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ, na ũrĩa wamĩhaicĩte wetagwo mwĩhokeku wa ma, nake atuaga ciira ona mbara akaruta na kĩhoto. Na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mũtwe ena managĩ maingĩ ma ũnene, na ena rĩtwa rĩandĩkĩtwo gũtarĩ ũrĩũĩ tiga owe mwene, na ehumbĩte nguo itoboketio thakame-inĩ, narĩo rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nacio ita iria irĩ igũrũ ikamuuma thutha ihaicĩte mbarathi njerũ, na igekĩra nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mũtheru. Ningĩ kanua-inĩ akauma rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo, na nĩagaciriraga na rũthanju rwa kĩgera, na nĩwe ũrangaga ihihĩro rĩa ndibei ĩrĩa wĩ kĩugo tũgũkwendaga. Ena rũhiũ rũũgĩ rumĩte kanua-inĩ. Ũcio ũyũ nĩwe ũkaumaga gatagatĩ-inĩ ka ariũ. Rũhiũ rũrũ rwĩ kanua kĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo. Nĩ kĩrĩa gĩtemaga maita merĩ, mena yerĩ. Nĩguo. Kĩugo mbarĩ cierĩ. Nĩ akũhaicĩte mbarathi njerũ. Nĩ gũka na thayũ. Agakorwo na thayũ. Na ĩyo ndune nĩ kuga ena thayũ na nĩ aroraga. Na nguo yakorwo itoboketio thakame tondũ nĩ mũũragani. Na oka kũnina ahunjia. Oka na thayũ na ũragani na andũ. Koguo wabatara thayũ wĩho, wabatara gĩkuũ na no nĩakariraga andũ kũriĩra itigo kũgitĩra. Arebe na kĩrĩra na rũthanju rwa kĩgera. Wanyita? Koguo ena rũhiũ rumĩte kanua. Rũhiũ rũrũ nĩruo tũkwendaga tũrore. Rũhiũ rũrũ nĩ kiugo. Nĩ kiugo. Ũyũ ti Jesũ ũrarĩrio haha. Nona kĩu kiumĩte kanua nĩkĩo Jesũ. Ndiũĩ kana wanyita? Ndĩkũnyita. Koguo ũyũ tũrarĩrĩria haha no. Ũyũ nĩ mũrũ wa Daudi. Kiugo gĩ kanua-inĩ gake. Rĩu akĩonwo atĩrĩrĩ, akĩonwo nĩ thĩinĩ wa ũhoro, yani thĩinĩ wa ũnabii arũmĩte rũhiũ. Kũu nĩkuo kuga atĩ mũndũ woka na kiugo. Rĩu rĩrĩa tũmetagĩrĩra na magacorerwo mũndũ ũkĩrĩa na nĩte rũhiũ. Aca tiguo. Nĩ wanyita? Ndanyita.
Rĩu rĩ rĩũka rĩa kerĩ rĩa Ngai thomera Johana wa Injiri 12:29. Johana wa Injiri na Faro ndonire mũndũ wa mũrũ wa mũndũ. Nĩamuonire onake. Akiuga nĩ mwana wa kũũra. Agoka na hinya mũingĩ wa Saitani. No akwa mũragi watho. Yaani mũrũ wa Daudi. Johana 19. Izigara. Tuga Johana 19 kana 12. 12 izigana. 12:29. Okay, no nĩ kwĩgiza. 12:29. 12:29. Ini mũndũ haha aroka kuga atĩ one term. Ndabati one term, ibati half term. Ibati half term. 29 go. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa rũngi ho na gĩkiugĩrwo gĩkĩiguĩra gĩkiuga nĩ kũruma. Tacoka 27. Wĩwĩte Biblia nĩ gũthoma? Ai, nĩ biũ. Rĩu atĩrĩrĩ. 37. Na rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro. Gũkiuga atĩrĩ. Njuge awa. Honokia kũrĩ hingo ĩno. No ningĩ ũhoro ũyũ noguo watũmire nginye hingo ĩno. Awa. Kĩgocithie rĩtwa rĩaku. Augire ũguo igũrũ ũkiuma mũgambo. Auga ũguo. Auga ũguo igũrũ ũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ. Nĩndĩrĩgocithĩtie ona nĩngarĩgocithia rĩngĩ. Tondũ ũcio atĩrĩrĩ atĩ kĩgocithie rĩtwa rĩaku. Auga ũguo ũkiuma mũgambo igũrũ ũkiuga nĩndĩrĩgocithĩtie na nĩngarĩgocithia o rĩngĩ. Koguo Ngai nĩokire akĩheana kĩrĩra na nĩagoka gũgĩcokia. Nĩguo kũgacithia rĩtwa rĩake. Agĩũka akĩheana kĩrĩra ũrĩa gĩbatiĩ. Andũ makĩona Ngai nĩ wa kĩhoto. Na nĩagoka gwĩka ũguo o rĩngĩ, rĩu nĩ hau nĩ gũcokia. Na mimi haha nĩ Jesũ raria. Nĩ Ngai woiga kuma igũrũ. Nĩndĩrĩgocithĩtie, yani already nĩndĩrĩgocithĩtie nĩ aheanĩte kĩrĩra na nĩngarĩgocithia rĩngĩ. Tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo ageka ũguo ũgathiĩ atĩa? Tondũ ũcio kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũngiĩ ho na gĩkĩiguĩra gĩkiuga nĩ kũruruma kwa ruruma. Atĩ gĩkiuga kũruruma kwa ruruma. Gĩkiuga nĩ kũruruma kwa ruruma. Angĩ makiuga atĩrĩ nĩ mũraika wamwarĩria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ mũgambo ũcio ndũnoka nĩ ũndũ wakwa. Mũgambo ũcio ndũnoka nĩ ũndũ wakwa. Woka nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ hingo thĩ ĩno ĩgũcirithio ĩtuĩrwo. Rĩu mũnene wa gũkũ thĩ nĩekũingatwo na niĩ ndahaicio igũrũ kuma thĩ. Tathikĩrĩria. Rĩu nĩwona hĩndĩ ya kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai rita rĩa kerĩ, he ũndũ ũkahanĩka. Number one, mũnene wa gũkũ thĩ nĩakaingatwo. Rĩu araria tarĩ rũciũ kana tarĩ hĩndĩ ĩyo. Mũnene wa gũkũ thĩ nĩageka atĩa? No. Exactly. Mũnene wa gũkũ thĩ koguo mathiĩ na Roma kĩ yake. Mũnene wa gũkũ thĩ nĩageka atĩa? Tũthiĩ na mbere. Nĩakaingatwo. Na niĩ ndahaicio igũrũ kuma thĩ. Tathikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo noguo mũrũ wa mũndũ akahaicio igũrũ kuma thĩ. Tondũ thaa ici thĩ
Thaici arangĩrĩirio ũguo. Ehe. Okay. Nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Rĩrĩa kiugo gĩkambarario ũguo thĩinĩ wa revival, ndũrĩrĩ ciothe nĩigatonya kĩrĩma-inĩ. Nĩgatwarana. Andũ ti amwe, andũ othe nĩmagoka. Tondũ revival ĩreta andũ othe. Ĩreta andũ othe. Tũthiĩ na mbere. Na nĩaugire ũguo. Ĩyo nĩ kuongererwo kwa nĩ mwandĩki. Nĩ mwandĩki ongereire akauga atĩrĩrĩ, na nĩaugire ũguo akĩrota gũkua kũrĩa agakua. Augire ũguo akĩrota mũthenya wa mũico rĩrĩa ũkaheana ũhoro na caitani ĩkĩo thĩinĩ. Kati ũguo kwerethagĩra. Tũthiĩ na mbere. Nĩkĩo anjĩra rĩu maracoka kũria ĩtaratwarana. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩrĩ, ũguo auga atĩa mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Nake Jesũ agĩkĩmeera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Gendai rĩu mũrĩ na ũtheri, mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri-rĩ, mwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Mũrũri atĩrĩ, watho wa gwatha Jerusalemu njerũ nĩ ũrĩkũ? No watho ũrĩa no ũrĩa rĩu no ũgakorwo hatirĩ handũ wĩ mũndende. Na mũno mũno mũico injiri nĩ ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra kwa ihenya thutha wa andũ gũkorwo magĩcoka watho-inĩ. Nĩ hega. Rĩu-rĩ, koguo-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ rita rĩa kerĩ nĩ hathomwo. Ngai nĩagoka, Ngai nĩarĩokia rita rĩa kerĩ gũcokia kĩ? Gũcokia kĩrĩra. Rĩu-rĩ, gĩgĩũka gũcokia kĩrĩra-ĩ, nĩ hagĩire thĩna. Tondũ haha-ĩ, nĩ horanagia atĩrĩrĩ, hihi mwene mũgũnda oka-ĩ, nĩ harĩa rĩrĩ atĩ kwagĩirwo thĩinĩ wa Mathayo 21 atĩ mwene mũndũ nĩatigire, yani mũthuri kana mwene mũciĩ nĩatigire ahanda mĩthabibũ, agĩthondeka kĩhihĩro, agĩthiĩ kũraya, agĩtiga akomborithia andũ, agĩthiĩ kũraya, agĩtũma ngombo ciake ikĩhũrwo, agĩtũma ingĩ ikĩhũrwo, agĩtũma nginya mũriũ. Ũkoria atĩrĩrĩ, hihi mwene mũgũnda ageka atĩa? Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, owe nĩagatharĩkĩra kĩ? Arĩmi acio. Ngiuga koraga gũtuĩka ũguo. Akĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ ũhoro ũyũ ũkĩrĩ wa kĩ? Atĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩyo rĩrĩ nĩgũtuĩkĩte rĩega na rĩa koine, nĩguo? Rĩu-rĩ, angĩkorwo njuge nĩ twanyitana, angĩkorwo nĩo anabii matũmwo nginya atũma mũriũ-ĩ, nũcio ũgoka nĩ thĩ ng'ima yugaga nĩ mũriũ ũgoka, na mũriũ nĩokire na akĩũra. No rĩu ũcio next nĩwe mũrũ wa Daudi na nĩwe wĩragwo akaheo rũhiũ rwa gũka kwamba kũnina andũ aya marĩ mũgũnda. Ezekiel 34:10. Ezekiel 34:10. Auga atĩ iraugo Mwathani mwene hinya augĩte ũũ. Nĩguo Charles Ndiritu. Mwathani mwene hinya augĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene
onarĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute moko-inĩ ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Nĩ ũndũ rĩ mwene hinya Mwathani augĩte ũũ atĩrĩ, niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa. Koguo naigua arauga nĩwe koguo rĩ nĩ rĩuka rĩake rĩrĩa Ngai rĩrakorwo atũmanĩte. Mbũri icio ciakwa ona ndĩcituĩrĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione o ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri icio rũru-inĩ rwake agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte rĩ, ũguo noguo ngathũrima mbũri ciakwa na nĩngaciruta kũndũ guothe kũrĩa ihurunjĩirwo mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona nduma ndumanu. Nĩguo thiĩ 23 tũmenye rĩu nĩcio tũrarĩrĩria ũrũge verse 23 koguo no kĩara koguo twandĩkĩirwo verse ĩyo yuma Ezekiel 34 twathoma 10 na 11 twathiĩ 23 ikauga ũũ, nĩngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia nake acirĩithagie, nĩwe Daudi ndungata yakwa, ũcio nĩwe agacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Niĩ na niĩ mwene hinya nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio, nayo ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ mwene hinya nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Koguo haha nĩ twa confirm nĩ mũrũ wa Daudi. Rĩu rĩ koguo nĩguo gũtariĩ. Koguo Ngai nĩ agoka, yani nĩ abangĩte agoka, no rĩu rĩ agĩũka, koguo ũrĩũka rĩake rĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhanda revival, nĩgetha maũndũ marĩa mothe Ngai athanĩte makorwo magĩcoka. Ndikanyitwo rĩu mũtaratara ũyũ ũkĩhana atĩa rĩrĩa tũkwaria kana rĩrĩa gũkũheana ũhoro kana na rĩrĩa kwanjia, tondũ ũmenye rĩu tũrahana ta tũracokia ũhoro kuma zero. Twacokia ũhoro tarĩ zero kuma rĩrĩa ũhoro wanjirie kũheanwo. Niĩ nduĩka nĩ ũraigua ũkiuga atĩ ũkerwo atĩ Ngai wa Nuhu mambagia Ibrahimu nĩkĩ uga atĩrĩrĩ, Ibrahimu nĩ ithe wao wa wĩtĩkio, baba wao. Gĩtũmi gĩa Ibrahimu Ngai wa Ibrahimu nĩ kuga Ngai wa arĩa maruaga, tondũ nĩ gwathire atĩ thĩ nĩ yora. Tũnyitane, thĩ nĩ eka atĩa? Thĩ nĩ yora na hĩndĩ ĩrĩa thĩ yatuĩkire nĩ yora ĩ, mwana wa kahĩĩ nĩwe ũcokagio agacoka anyitĩte wa kairĩtu. Thĩ yora mwana wa kahĩĩ nĩwe ũcokagio anyitĩte wa kairĩtu, nake agoka anyitĩte wa kairĩtu, nĩ tondũ watho wothe ũkoragwo directĩtwo kuma yani kwĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme ũkoragwo ehokeirwo watho, yani ũkoragwo akĩrwo nake mũirĩtu aiguĩre ho, angĩ nĩ gũcoka merwo nĩ mũkũmera. Watho ũkoragwo ũhetwo mũndũrũme, nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ, ndũkanoe tataguo, ndũkanoe ũũ, nĩ ũrerwo ndũkanoe mami wanyu, ndũkanoe ũguo.
mũndũrũme ũreka atĩa Ũrĩa. koguo watho ũkadairetwo kwĩ mũndũrũme koguo igongona rĩrĩa kana ũndũ ũrĩa covenant ĩrĩa yagũire kwĩ mũndũrũme nake mũndũrũme aingĩre kĩ na kairĩtu koguo kairĩtu gatibatiĩ gũitwo thakame na njĩra nguhĩ gatibatiĩ kũhetũrwo njuge ũguo Okay. Tondũ hatirĩ kĩrĩkanĩro gĩako na Ngai. hatirĩ kĩrĩkanĩro na me nĩ karĩ igongona rĩako ũgakorwo nĩ kwaingĩrire maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ ũgakorwo atĩ maũndũ mau nĩ marathiĩ na mbere na nĩ tondũ nĩ kũmenya atĩ ti wega nĩkĩo kwanaiganĩrwo mũndũ agakorwo atĩ agĩkĩgerwo ũguo kĩgerwo ngero ĩyo ndĩmĩte ngero araigĩrwo mahuti metagwo ma mathako thakame ndĩkahutie tĩri tondũ thakame atĩ ya gĩthemba kĩu ya mũtumia ndĩbatiĩ kũhutania na tĩri koguo tĩri atĩ na mũtumia nĩ ũndũ ũmwe rĩu atĩ ndũngĩka igongona igũrũ wa igongona rĩu koguo makaiga mahuti ma mathako rĩu maiga mahuti ma mathako ũyũ ainũka akaura agathiĩ thibitarĩ atatĩte nĩora na ningĩ tirĩrĩ mahuti ma mathako ti tĩri no tĩri bado makamũroga nĩ tondũ gũtiabatiĩ no ti atĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩtwo ũguo rĩu eyugage aca no nĩ gũcokio nĩ Bible. maũndũ macio nĩ megũthiĩ yani maũndũ marĩa manyihire no macokio nĩ revival tũngĩathiĩ kũrĩa gũbatiĩ no rĩu koguo mũndũ ndakamake atĩ tondũ nĩa no rĩu ũrĩa ũtagereire hau ũguo ndakagerere mũndũrũme nĩ ũbatiĩ kũrua aingĩre na yani kana ka kahĩ nĩko gabatiĩ kũrua kaingĩre na gaka kairĩtu ĩyo nĩyo covenant ya Ngai na Ibrahimu mwana wothe wa kahĩ eke atĩa arue kũgũrũ 17 kĩambĩrĩria 17 nĩyo yugĩte ũguo nĩyo yatarire kuma 10 gũthiĩ ũguo na mbere mwana wa kahĩ koguo nĩkĩo etagwo Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu rĩu mangĩ makaumĩrĩra tondũ kũu nĩguo gwacokire gũkĩheana irĩkanĩro na magĩũka nginya kũheo maathani koguo ũgakorwo ũrakaba Ngai wa watho koguo mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩriuga Ngai wa kĩmathi kĩguo nĩ kũgũrũka nĩ bangi ona kabangi kĩbangi ona Ngai akĩrĩ sawa Ngai no Ibrahim Isaka na Jakubu nĩ tondũ kĩ nĩ tondũ nĩ kuga nĩ acio nĩ mokire makĩheagwo mĩtaratara ĩrĩa ĩtũire nginya ũmũthĩ na nĩkĩo ũmũthĩ atĩrĩrĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩoka acokerio thabatũ nĩkĩo arerwo tondũ nĩwe woka wandĩkĩrwo maathani maya 10 nĩkĩo harahũthĩka kiugo remember ririkanaga mũthenya wa tondũ mũthenya ũyũ nĩ continuous tena nginya tene na mũthenya ũyũ bado warĩho tondũ Ngai already nĩ ahurũkĩte koguo makĩhũthĩrwo remember ririkanaga ndahurũkire no kahurũkaga ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage ndĩbanita Jakubu nĩoka ekwa thĩa ayo thabatũ Jakubu nĩoka aheo maathani macio mothe na nĩkĩo mũthĩ ũyũ ũngĩenda kũmenya Mũisiraeli andũ matihurunjũkĩte ũrora maũndũ maigana ũroraga mũtĩro na kũrua ũkona mũndũ ũyũ ũkamenya mũndũ ũcio no agĩkorwo Mũisiraeli thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwao rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ mũtĩro nĩ rũrĩ mũtĩro nĩ thabatũ na rũrĩrĩ rũu nĩ rũruaga arũme kwĩna ũhotekeku 90% ũhotekeku makorwo nĩ mbarĩ ya Isiraeli kana nĩ mbarĩ ya Jakubu kwĩna ũhotekeku nĩho maumĩte nĩkĩo ũrakora twĩna Mĩrũ metaga Saturday mamĩtaga ndĩri nĩ kuga mũtĩro nĩ kuga mũthenya ũrĩa ũtarutagwo wĩra no nĩ marutaga nĩ tuorire nĩ twateirwo nĩ Roma maũndũ macio koguo twarora maũndũ maigana maũndũ maya merĩ nĩ rũri tondũ harĩa twathoma thĩinĩ wa Genesis 17 nĩ ũkuona irua nĩ rũri tacoka twathoma ngire 2020 Ezekieli no tũthome ona thama 35:16 nĩ ũkuona thabatũ nĩ rũri Ezekiel 20:20 ndauga atĩrĩrĩ
2020 Rogo na mwamurage thabatũ ciakwa niguo ituĩke kimenyithia kia ũiguano witũ na inyuĩ nigetha mumenye atĩ niĩ mwene hinya Ngai wanyu no rĩrĩ ciana icio nĩ ciagararire ikĩnema Nimeshauga already ni aligia. Thabatũ nĩyo kimenyithia kĩ? Nĩyo assign. Thama ni thama 35 15 16. Thama 35. Thama 35. Mwari yake. Thama 35 16 15 16. 35 15. Na kigongona gĩa gũcinĩrwo ũbumba na mĩtĩ yakĩo ĩrĩa mĩraya na maguta ma gũitanĩrĩrio na ũbumba ũrĩa ũnungaga wega ona tama wa kweheheragia wa gũcunjũragio ũtambũkĩtio mũromo-inĩ wa itonyero rĩa gĩikaro na kĩgongona kĩa mahaki ma njino hamwe na kĩnyamũ gĩakĩo gĩa gĩcango gĩtariĩ ta thama 35 15 16. Tazama 16 ukinyite? Niho ndĩ. 16. Na kĩgongona kĩa mahaki ma njino Asa tiho. Tazama ithatũ. Ithatũ. Rĩu atĩrĩrĩ. Ithatũ. Mũtigakie mwaki ona atĩa mũthenya ũcio wa thabatũ kũndũ kũrĩa guothe mũtũrĩte. Nĩ hega. Reke twambe tũcokie kĩũria gĩkĩ. Thoma. Mũtumia. Mũtumia nĩagĩrĩire kwĩruta gwĩta mũhuhi coro kana coro nĩ mũndũ mũrũme ũhuhaga. Mũtumia nĩagĩrĩire gwĩta mũhuhi coro kana coro nĩ mũndũ mũrũme ũhuhaga. Nĩagĩrĩire. Thomera Joel 2:28. Joel 2:28. Joel 2:28. Joel 2:28. Nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩmakarathaga mohoro nao athuri anyu marotage iroto onao anake anyu monage cioneki. Koguo nĩ maretĩkĩrio. Maretĩkĩrio kuga coro. Coro iroto na coro nĩ ũndũ ũmwe. Kuga coro gũka kwanĩrĩra ndũmĩrĩri. Ũguo wangĩrota no akĩhuhe coro. Koguo kĩrĩa kĩu nĩtwacokia. Na tũcokie na Danieli 2. Joel 2:28. Ĩ sawa? Nĩ hega. Koguo twĩna maũndũ merĩ. Twĩna ũhoro wĩgiĩ irua na twĩna ũhoro wĩgiĩ thabatũ. Gĩkĩ nĩ ta kĩhingo. Na tazama Isaia 56 kwa njia ĩmwe. Gĩkĩ nĩ ta kĩhingo. Isaya 56. Isaya 56. Rĩu atĩrĩrĩ. Ambia ĩmwe. Rĩu atĩa?
mwene hinya ekuga atiri turai mumenyereire matuiro ma cira wa kihoto na mwikage maundu ma uthingu ni undu uhoro wakwa wa kuhonokanio ukirie gukinya onaguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuburanirio ukenari ni mundu uria wikaga maundu macio ona muru wa mundu uria wikaraga amarumitie muno uria wikaraga amenyereire muthenya wa thabatu agatiga kuthukia ona akagiriria guoko gwake gwika uru ningi mundu wa kungi uria mundu wa kungi no ndurire ningi mundu wa kungi uria wigiritanitie na mwene hinya ndakanarekwo arie auge atiri ti theru mwene hinya niekunyamura andigithanie na andu ake ati mundu ucio nginya ndakanarekwo atamuke kindu ta kiu angikorwo ni wika atia tuthi na mbere ona kana mundu uria muhakure arekwo auge uu atiriri nie ndarie ota muti mumu ni gukorwo ha uhoro wa andu acio ahakure mamenyagirira thabatu ciakwa na magethurira maundu maria ndikenagira nimo na akarumia kirikaniro giakwa mwene hinya ekuga uu ningamahe handu thiini wa nyumba yakwa haria hagirirwo ni thingo ciao hairigirwo ni thingo ciao ona ndume magie igweta riega gukira ria kugia na ihii ciao ona airitu ti theru ningamahe ritwa riria megutura metagwo tene na tene riria ritagacoka kuriganira neka atia andu akungi matura megritanitie na gwiki amanyite ki iria cia watho wa kurimena na thabatu ya gwitu mamenyage thabatu ciakwa na magethurira ndio atiriri maria number 1 mundu aingira thabatu no atiga gwitwo yani no atiga gutaranio na nduriri ona wewe ndukanarekwo uge atiri mwathani nikunyamura nawe yani ndukanarekwo ngina uge ugu mundu muhakure nginake na negiritio mundu muciare uguo aigira ni undu wa ki nigetha ukinyanire guciarwo uguo he thina ukoragwo wiho mundu ukoretwo uguo akwa muhakure na riu ucio timwitikirie ukorwo thiini wa hena tofauti ya mundu gukorwo tariu mundu no tariu ni tukuga ati tariu ngitua ukiuma haha uguo ngitini ukiinuka uguo nyitwo urengwo waga muoyo niki ndibati kwaga ta utakiri ndigendera iga atiriri riu guciarwo uguo niguo kuonagia riu ni hena thi tondu no nyitwo no weke atia ukihakurwo amu Ngai niaugaga gutiri we ni ugurariragia andu kenjurikiria itana ma uyu waciarwo muhakure ri ona ngingia thabatu namenyerere maundu iria cia Ngai cia kurumirirwo ri ngakiingira ni aremagwo ni gwika maundu macio tondu ni thina nduri o hau ndaina ihonokero uga atiriri thina to hau ikarite thina wiciarirwo hau ni gutariria wega thina wiciarirwo tariu mutuge mundu we mwari agie nake mwana niguo wanjagia kuma atari indo imwe ingi riu mwana ucio riu ni waku riu mwana ucio niwona riu niwe resort ya mehia watho ni ukorwo wigitwo straight wega ungihota gwathika kanisa na watherio ni watho
Oguo getha kana no arĩ nĩ ũkoraga rĩu ndahota nĩ araigua atĩ no agĩcemana na revival amĩigue ĩmũteithie ende anyitwo tu ateithĩke ũguo amĩrũmĩrĩre nĩguo nĩaingĩrana tondũ ũcio mwana ũcio atheragio rũciaro rwake rwa 10 maũndũ macio mothe nĩ matheragio nĩ watho. Ũguo Thabatũ nĩtuona nĩgũtua ndũrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Thoma kĩrĩa thoma tũcoke harĩa rĩrĩ Thama 12:48 Thama 12 rĩu Thabatũ nĩ ya bata mũno ĩno tũhũraga mateke gũkũ Thama 12:48 Thama 12:48 Ĩkorwo nĩ ũgĩthambia mũndũ Thabatũ rĩ kĩrĩ ya bata mũno. Thama 12:48 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũki mũrũrĩrĩ angĩũka atũranie nawe na ende kũrĩetha Bathaka ya mwene hinya rĩ andũ ake othe arũme maruithio na thutha wa ũguo acoke gũkuhĩrĩria Bathaka-inĩ ĩyo amĩrĩe na thutha ũcio atuĩke o ta mũndũ ũciarĩirwo bũrũri-inĩ wanyu. No rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa. Watho ũrĩgĩtuĩkaga oro ũmwe wa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri-inĩ wanyu ona wa mũki ũrĩa ũtũranĩtie na inyuĩ. Koguo watho nĩ ũyũ nĩ kũrĩ mawatho wa Ayahudi na Akenya. Gũtirĩ watho nĩ ũyũ waruo nawe wingĩ Paulo akiugire injiri nĩ igĩrĩ. Rĩu watho nĩ ũyũ kũringana na Ngai watho nĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũingĩra ũthamaki-inĩ wa thayũ bado he ũndũ tũrabatara gwĩka. Jeremia 17:26 nĩgetha andũ matikanjie na rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩko rĩrĩa tũrathoma tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Jeremia nĩ 17 Jeremia nĩgetha tũingĩre ũthamaki wa thayũ tũtirabatara kũrũrũngana, tũtirabatara gũthiĩ maandamano, tũtirabatara ndio gĩkinya magego tũtirabatara kũnyua njohi, tũtirabatara yani tũrabatara kĩ? Jeremia 17 twanjie 26 ũthiĩ ũthiĩte ũguo umĩrĩte kana rore ngũthomere niĩ ndakamũira ĩkethomage message ya ndeto arauga atĩrĩ watho nĩ ũmwe. Ũguo nĩguo twathoma thĩinĩ wa Thama 12:49 ĩkauga atĩrĩ niĩ ngwĩthomera Biblia ndĩ ika ndĩmĩambie niĩ gwĩthomera Biblia ndĩ ika ndambire kuona hau Deuteronomy mũndũ ũmendereku yani agekĩra he tũnyamũ herete eheria nĩgetha atĩ ndagakorwo atĩ nĩararehe gĩcanjama comment section kana mũndũ aingĩra ũthamaki-inĩ wa mũtũũri. Twambe tũthiĩ Jeremia ũthikĩrwo dini nĩ biacara na nĩ harĩa andũ aingĩ matoĩ. Tũthiĩ na mbere. Jeremia 17 kamari ka 60 nĩgetha tũingĩre ũthamaki. Nao andũ nĩ magoka maumĩte matũũra-inĩ ma Juda ona makauma kũndũ guothe mbere-inĩ cia Jerusalemu ona maume bũrũri-inĩ wa Benjamini ona bũrũri-inĩ ũrĩa mũgũu ona maume irĩma-inĩ ona maume bũrũri-inĩ wa gathigathini marehe indo cia mahaki ma njino ona magongona mangĩ ona indo ingĩ cia
kũrutwo na ũbumba nao mahe indo cia gũcokia ngatho nacio macige o kũu nyũmba-inĩ ya mwene hinya no rĩrĩ mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa thabatũ mũtherie nĩguo mũtigatitikie mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya ũcio wa thabatũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu ũcinine biũ na ndũkahoreka. Nĩyathira athikĩrĩria nĩ ũndũ wa tu thabatũ twaga gwĩka ũguo tũrehe indo tũhukio koguo twabata tweka atĩ twatekera gwathĩka nĩ athamaki nĩ magatonya arĩa Ngai athani kana endaga matũthamakĩre yani ũthamaki nĩ ũgoka tondũ na mũno ti mũndũ kĩũmbe atĩ nĩ system ĩrĩa twendaga ĩtũthamakĩre Ngai nĩ akamĩkinyanĩria twetĩkĩra gwathĩka na mũno twaheo thabatũ thabatũ yagĩa hinya ũguo nĩ njokere mũno ũkĩthetha ta rũri ĩkahũthĩka ta kĩ thabatũ rĩ ndona mũtũmbi nĩamĩkĩrĩire mũno makĩria mũrĩa hihi ngwĩciria ona rori maya mũndũ ekwa gĩci nĩ nĩkĩ kanjaramĩra mũno nĩ nĩkĩ thĩinĩ wa maathani mothe no rĩathani rĩtirĩ rĩmwe Ngai ahingirie na mangĩ matimũkoniĩ ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ no age na nĩwe ndũkanathondeke mĩhianano ĩtio thondekete indo ici original ona ndaugaga atĩ thondekera kĩndũ kĩhana ũguo na nĩoga nĩũkũhinga ndathondekithirie nginya yani anathondekirie kuga thondekera kĩndũ kĩhana no uge atĩ rĩtwa rĩa kũgwetha rĩtwa rĩake na itherũ atĩ no atĩ ithe na nyina no atĩ kũraga itue mwene no we mũtumia wene ndũranyita no aiye no ahenanie no acumĩkĩre rĩathani rĩrĩa tu Ngai ahingirie direct akĩhurũka kĩũmbe gĩake gĩkĩrega mũndũ arutaga thikũ ciothe Alawii kuma andũ mathomete kuma 26 kwanja 27 mathiĩ ũguo thiĩ na mbere ũguo bũrũri ũthahaga matũũra magatuĩka maganjo that means okorwo nĩ ta nduka ĩkahara rĩu atĩrĩrĩ rĩu biacara okorwo wĩna gatuka ũkauga atĩ ĩkĩhingũre thabatũ gati nĩ ũndũ wa customer nginya rĩu makaga gũka nginya mandi wagarari wa watho nagwĩrĩte ũhurũke thama 1629 thama 1629 nĩonekaga nĩho thama 29 ndĩigua thama 16 Malawi ndiguo 16 29 yoga 1629 ndĩrĩ ho we 1629 naguo ũndũ ũyũ ũtuĩke kĩrĩa kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ inyuĩ tene na tene atĩ mweri wa mũgwanja o mũthenya wa 10 waguo thoma ndũ ĩno 1629 tũgoma Malawi sorry thondekete kĩ
Dhama 16. Okay, poleni sana. Dhama 16. Rigodha horo hiyo thoma. Dhama 16. Poleni sana. Dhama 16. 29. Okay. Neginyu. Neginyu. 29. Hello. Atiriri. Menya undu uyu ati mwene hinya nia muhete muthenya ucio wa thabatu ri muthenya wa gatandatu ari muheaga irio cia kumuigana mithenya iri. Atia inyuothe atia rĩngĩ tathoma rĩngĩ. Okay, njoke rĩngĩ. Atiriri muthenya menya undu uyu ati tondu mwene hinya niamuhete muthenya ucio wa thabatu ri muthenya wa gatandatu ari muheaga irio cia kumuigania mithenya iri. Koguo atiriri wajia mukondo ucio wa gukoragwo ni urahuruka ri muthenya wa gatandatu uriheagwo irio cia thikũ cigana? Cia thikũ igĩrĩ. Koguo ina hathara. Yani atiriri gĩtoka kĩrakwĩra huruka ngũrĩhe. No kaya kuhuruka. Ana ndio kuchamba muthenya wa ndio ntoi no horo. Muthenya wa ndio kutuchambwe we ndio tawi no horo. Nayo nĩguo ngĩti. Ndakigwa mehetũrũ twanyingaingĩra kidogo. Tũragũthakĩrwo. Sawa. Hena kĩrĩa gĩkũrĩtio haha atĩ ũkai inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Nĩ kuga atĩa? Ta rĩu mĩrigo mĩritũ nĩ atĩrĩrĩ, wambe tamba ũthomere Deuteronomy. Ũcokererie Maathani 30:11. Ũcokererie Maathani 30:11. Irauga atĩrĩrĩ 30:11. 30:11. Deuteronomy 30:11. Irauga atĩrĩrĩ, tarora wone ati umuthi ndakwigira mbere yaku uhoro. Acha 11. Tondu ri rĩathani rĩrĩ ngũgwatha umuthi rĩtikũgĩteire hinya. Yani rĩathani rĩu ndĩragwatha ti rĩritũ. Kana rĩakũraihĩrĩria. Kana rĩtirĩ kũraihu. Rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ no ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre atũrehere na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Ningĩ rĩtirĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya iria nĩgetha hihi uge atĩrĩ no ũgũtũringĩra irio-inĩ arĩgĩre atũrehere na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. No rĩrĩ uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũgĩkage. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũritũhaga rĩrĩ atĩ nĩwerwo ndũkarĩe ngũrwe, wanjia kwĩrwo no ngĩhoera ũhoro ũcio nĩguo waritũha. Ũhoro ũyũ ũkohetwo wĩ simple, ndũkorage. Yani thati ũcio nĩ straight. Ndũkaiye. No angĩtuĩka atĩ wanjie kwĩrwo atĩ ũngĩona kĩndũ kĩige ũru no woe, nĩ kĩige ũru ũhoro ũcio nĩ wanjia kũritũha. Ta rĩu ũhoro ta rĩu kĩrĩa andũ mendete Ngai no kwenda kwao Ngai ũguo makaumĩrĩra mũtino-inĩ.
kana makaumirira handu horu kana makaumirira haria heno wari no hinga ta muici kana mutamuthegi utegete nyoni nona haria umiriirie no ruti kwenda Kirone maida makumenya Jesu ni mwonge na ndio ndikwenda kwa mundu ni maundu magakorwo me iyo agakorwo atiriri no ende he mundu angirwo ati tiga kuria ngurwe atige no haria hatuika ati anga no uhoere anga ki ico kiru ria kugia thundo riu tinyoro ku tondu Isaia 66:17 aria meamuraga mathiri magabangana mutorongo makinye irima-ini iria iri kuria guthinjagwo ngurwe na mbia aria mariaga ngurwe na mbia na indo ta icio magathira ori rimwe undu umwe atiri undu ungi no tariu ungituiria muno mwandiki wa message iyo anacamania na mundu aracamania na mundu agathomera iandiko riu iti mathayo akerwo ati akero watho ri niguo nikio ndamba guthoma riria watho tiguo akero watho ni muritu ni icoki riria mwathani kie gututa ngwiciona kia watho ucio ti muri ti watho ucio ngai ti muritu na ndikia New Testament ni yugite watho ti muritu watho ti muritu Johana marua ma Johana wa mbere 5:3 marua ma Johana no ngai ni mwega nduri thina piu wa ndeto aroria ati Jesu akua gitama ni giatukire what was the meaning wa mau marua ma Johana marua ma Johana wa mbere 5:3 amukwenda Ngai ni atiri ni kumenyagirira maathani make na maathani make matiri thina kati maritu ni uguo kiuria giki Jesu akiuga uria gitama uria gwathondeketwo kwari na kati-ini ya gitama gia kirigiriirie riri harutagirwo magongona gacinagirwo bumba na haki na ukungi no kiari thiini wa hekalu qualification iria ciathima mundu nigetha ingire hekalu thiini no ikare na guku thutha wi hekalu guku thutha no hekalu guku thutha ni kwari na qualification ndungiathire wi na kahinda ndungiathire ukiuraga ndungiathire ukwirirwo yani maundu maingi uguo kwari na mitaratara ndungiingirire ku no thomeire nja wanyita kuingira thiini haha uguo ni aya me thiini ni monire gitama ni giatuka ti aya me nja koguo ni kuga aya me thiini to ti ruthingo rwa momokire ni gitama ni kuga atiriri andu aya me haha maikarite ha marutirwo macinirwo bumba andu aya me haha kana marutiri igongona andu aya me haha riu ni metikirio gwitwara mbere ya Ngai no ti watho wa thiri korwo ni wetikirio gwitwara mbere ya Ngai na nikio kuma hindi iyo thiini wa urutani wa Jesu turerwo mundu atua kuhoya aingire nyumba yake thiini ahinge murango ahoe ithe wi wala kuga atiri hitho-ini mbere iyo ndungihoeire ni wabatara ni tikio hanathiaga hekalu tono ungathire kuri hekalu na ungihoire muci na ukorwo na maundu he bumbo no ucio no uguo kiugu maundu maingi riu gitama we tono kuga atiri ni wahe na bathi riu hatiri tondu riri maundu ma bumba na ni mathira koguo ona Jesu akirigwo ni kiureka ku hoera kuri ona tiga gutinda ukirwo riri riu nyumba gitinga ni ya gubundithania anyita ekeherio ki uhoro wingi mahoya mo gucokio ki mucii utukere horo waku wa hitho gwiciria no turikie hau
sister ciakwa marauga mahoere ndageria kũmera ma mareciria atĩ ndirĩ catechism tũgũthiaga Mathiaga ũguo nĩmo maũndũ matũnganaga namo ithuĩ ona atĩ onake ndĩroĩ nini nĩagwatũkaga gĩtama arauga nĩ kĩrĩa watho gũthira mau nĩ maũndũ marĩa matũnganaga namo ona ithuĩ ona twanaigua kando mũno nĩ andũ aitũ kamenwo namba ya Mwangi Thuku mũtaũri wa iroto ĩ haha. Mwangi Thuku namba yake nĩyo mũtaũri wa iroto 0720 01 8696 01 8696 0720 nĩ namba ya Mwangi Thuku. Tukigehoro ndĩ mũkenu mũno hwainĩ ũcio na mahinda macio twakorwo twĩ hamwe na inyuĩ arĩa megũtũtegĩrĩire matũ arĩa megũtuonaga. Ndĩ mũkenu mũno mũtũmbi aromũrora na mũgitĩri wa bata mũno nĩ twathĩke. Gwathĩka nĩkĩo kĩhonia kĩa maũndũ mothe marĩa me ciande-inĩ citũ marĩa me mĩciĩ-inĩ itũ marĩa matũgia watho nĩguo kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe. Ũguo wega nĩ gwathĩka kũrũmĩrĩra ũrĩa twarĩ tũgĩbundithania kana tũgĩbundithagio twathĩke twĩke wendi wa mũtũmbi nĩguo onarĩo ũthamaki ũyũ ũgĩkinyange tondũ nĩtũkĩũmicĩte mũno. Nĩ kwarĩ ndĩũmicĩte mũno matukũ marĩa ndaiguire watho ndaigua andũ makĩũra nĩ mwaka niĩ nĩnjikarangĩte kidogo. Ngĩrĩ mũkenu mũno nĩgũkĩona tũingĩhĩte mũno ndecirĩtie mũthenya ũmwe twakorwo tũkĩrĩ aingĩ ũguo. Nĩngenete mũno ndauga nĩ thayũ mũno tũthiĩ ũrũmũrĩka wega. Thayũ na ngatho nyingĩ kana ngatho icokerere mũtũmbi ũcio tũhotithĩtie gwĩka maũndũ maya na gũthomithia na gũkorwo tũkĩhota kwĩrigicũra kĩrĩa kĩarigicire kiugo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakorwo tũkĩrora tuona atĩ Thabatũ nĩyo kĩhingo nĩyo gate kana nĩyo gate ĩrĩa ĩngĩtũma nginya ũthamaki ũhiũhe ũkorwo ũkĩingĩra na nĩyo rũri nginya rwa kũmenya andũ a Ngai. Koguo tũngĩkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra o hamwe na irĩra ingĩ ũthamaki no wĩhande o narua. Tũkuga mũtigwo na thayũ atĩ thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana. No thayũ mũgĩe na ihinda rĩega. That is the meaning of the 7 seals in Revelation. Jane Waithaka na thayũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkabũ. Thayũ.